Ineria donyo jero oha spacecraft jetagwo Maina Rifari yita oho ni gutarie kimwe gariko jetagwo Super Sub Washington Kimondo aka Yuaka Sungula yita kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako Jurassic again didn't get there this time and he's polished. Right, nitwacokererie na ndagitari witu ni akinyite no mbere yo turihe bill haha tugikuririkanagia ati uririkane twina mbeca vari kuria kwa Puliza Hustle 820000 account wekire namba yaku ya thimu ciringi 99 alafu tunakutuga kuma 1,100 nginyagia 500 Sensei Institute. Yes, Sensei College uru ni thuku wa gikiro kia iguru na kuingira guku umaga wina practical skills cia gutuma ung'ang'ane na thoko ya mawira guku rabatara o gibandi giaku na certificate yaku ya KCSE no thomere Southern Media Department, Building, Electrical, Hairdressing and Beauty na kothi ingĩ nyingĩ igeranio ciao nĩ cia NTSA, NITA na TVET. Sensei College heaga arutwo environment njega muno ya thomera magakinyita makauma me tayari kurua na thoko ya mawira ni undu uhoro makiria no ucere campus ya Sensei College na Ikuru kana guku muci munene wa Nairobi. Intake ikagwo o mweri ni undu uhoro makiria hura 0707 964 600 0707 964 600 kana ucere rurenda-ini www.senseitechnology.co.ke. Mundu araingira social media ugakora tumundu tuingi muno ona tubica turacerwo ni andu taramenya ni ariku twa black yarakarire tunyamu tu yaraigire aigire there andu marute wira kiria constructive wira constructive ati tigo cera tumundu hau we andu makinyete nginya handu safari irakandwe hana uguo mutu. No, you also need to be a bit serious. Yes. Masora kamundu kairu. It's not right. No, why urona atia? Yeah, it's not right. It's not right. It's not right. I don't know to get constructive. Imagine mundu agakanda mutu. Orai kora di wakora to musu karigo atiriri. People no more serious. Amaso kama kabe kugerania nyimbo cia tene. Cia Biria Bell. kameme kayuka muigi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM mutambo kimenyithio ni Timiza uko ndani reke Christmas ino ituike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza hihinya *848# kana o download app ya Timiza umuthi uko ndani mawatho na mekana kuhuthika absa eruguru wa CBK. Wishing everyone a happy holiday. Indeed. Toigira kuria gwa Shell maundu magakorwo me very good and very nice. Yes, na Shell maenda utigiririe ati we ni wekira ngari yaku maguta mega megukuhe extra kilometers and extra savings na makiria muno ukaga stress na mahinda maya kwagirite mena Shell Misari Santa hena Santa wa Shell uratuikania maguta-ini mothe ma Shell agukora ukinywa maguta thiini wa Shell akagutuga uguo we make sure no igira Shell ine extra kuhi nawe makiria magucamania na Santa ni umenye kunywa maguta mega magikiro kia iguru uhonokie mbeca ciaku uhonokie uthie kilomita makiria umenyerere engine yaku. Yes ucoke uhota gucamania na Santa. Yes Misari Santa agutuge nkiyo Stacy Manales okay ndoigura turendia biru ya series aendaga Misari uru ate ni mystery oh igage Misiri Misari no but no ge correct mundu uguo Stacy seriously na dagitari augari ya mbere dagitari we na shida no kwamba kumugoni tondu mutokenagia kuria ndiki arakenia kwanza anake muno koguo nawe ni aragukenia
Arashuka mayo ikarire iga. Haya, kwa na tigoka woka gutuhe horo wa nda. Orehetwo guku Stacy. Haya, gukio uri ciuria Stacy. Omothe no ko hostita gitari. No kuringana na uria aramukenia ri. No guatheka no igwe ta maundu macio maratwarana. Au no hoto kona gaja no understand. Asina kano ginya ko na excitement. No, you know. Tashokera horo wa Shell. Seriously. Shell Misery Santa. Wana waigira veturo yothe ya Shell. Ni gucamanya na Misery Santa. Na anego gutuga. Na we kugete atia? Nona we arauga atire misery. Wona we nduraigwa ki sound wrong. Ibatie ki? Mystery. Orega misery. Mkampodia, ukambani, massive. Right, gakoria tunyoni. Right, na wakoro kiheo ginya voucher, maguta mega ni ma Shell Fuel Save. Rorenda koindoka kikira guthekia jogu. Akienda ni tondu nginya arekondi a correct to no gwara cokera. Ai atia. Misery. Twakirirwo ni mwarimu tini Cyrus. Atena ni juga nyimbo iriku. Cia Sakira. Atari kionguragie muraririe rutio biro ni guku. Murari. Kana thina wa ikamba uyu. Ado a secular. Anyway, igira vetro-ini ya Shell na maundu magakorwo me very good and very nice. Ati Kameme kuna mtu nomo moja tu. Si Ndagĩtarĩ agũkũtũkũrĩa biru mũtũrũgie ithano agithio nĩ mwanake wĩtagwo David Mutunga. David Mutunga nimesalimika sana. Na nashukuru David Mutunga ni Rizzi Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizzi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutwo ne participate in age appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mushiali, you have a chance to enroll your child go Rizzi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimu 0113228064. Rizzi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Right, maundu magakorwo me mega. Jogwa Wachira ari haha tukirikia turugie ithaa very fast. Hihi ni uya ati kwina kothi nyingi muno ngithoma na iguteithie kugia no turo mwega. Sensei College mena kothi ta gutwarithia tower cleans iria ihuthagirwo gwaka ngorofa nene, gypsum installation ya kugemia nyumba, greenhouse installation na ingĩ nyingĩ iria ingĩguteithia guthondeka makiri ma mbeca o muthenya. Sensei College ni irutagira gutigirira arutwo mena practical skills iria ciendekanaga mawĩra-inĩ, kuona atĩ mũrutwo ni arona wĩra na no ambĩrĩrie biacara yake kĩũmbe. Mena campuses mwena wa Nairobi na Naikuru na intake yao ni o mweri, na kĩrĩa ũrabatara kwambĩrĩria kothi yaku no ID yaku. Ũhoro makĩria hũra 0707964600. Sensei College, my skills, my future. Happy holiday. Right, Timiza app kuma fegini ya Absa ni marakuhe mweke wa ukorwo gikomba mbeca ginyagia 150,000 Kenya shillings on zero interest. Na uri ureka no download app ya apps ya Timiza kuma Play Store kana Apple Store ya thimu yaku, na gutire kindu ugukorwo kirengwo na matirenda kurora kana we mumemba wa apps kana nduri mumemba. You don't have to be a member. Download app yo kutokera Apple Store, Google Play Store ya thimu yaku. Rirakwira maguta mega ni ma Shell. Rio kwenda kunywa maguta no gathie extra kilometers, extra savings. Shell Hickory ukagera kinywero-ini o gĩothe kia maguta na ugakorwo ugicemania na mundu ugakorwo ugwitwo Santa, ugakorwo agigutugana fuel voucher gya kuma 5,000 na guthie na iguru. Turugie itha nigetha tucokererie na muthenya wa Friday ni gukorwo na graduation kuria Dubai Stadium ya Decan College.
Are you ready mwarahuke na Gatonye Wambogwa men? Adha ukimenyithio ni Safaricom. Mabura maya ma Christmas, sambaza furaha kuri family na arata aku na njira ya kuma surprise na thimo njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom. Na rĩu wĩna kuma ciringi 20 rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku. Hũra star 544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muingi. No nyende kwira o mundu wothe ugukorwo agitwarithia ngari hindi no ya mambura ma thiguku ni wega ugitire muoyo waku no ugitire muoyo wa andu aria angi marahuthira barabara. Magire guthikiriria ndumiriri ya president ndu manogetio ni maheni na hatiri mundu amobilizate na hatiri mundu amerite ati ukai mugathikiriria kana ukai mugeke atia. Hatutaki kusikiza tena, tunataka ifugiwe na mundu muthuri aheanaga gitio na njira ya kuhingia ciraniro iria eranĩire. Tukingihanda waru ni kurirwo ni njogu, tukingihanda mbembe ni kurirwo ni njogu, na ni turi na andu aitu mangihota gututeithia. Uma uigiririku no shaba Arĩmi a Nyandarua kũrio metikire kũingĩra mathothaitĩ nĩguo mahote kũgunĩka hamwe na aikari a Nyathũna gũkenerera kũrĩka kwa barabara ya Mbogo Road. Nĩ mohoro ma thaa thita kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmoretio metikire kũingĩra thothaitĩ na ikundi itigaine nĩguo kũgunĩka na kĩgĩna gĩa thirikari ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Makiria ma arĩmi na atongoria arĩmi 300 kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩo magunĩkĩte na gĩthomo kĩa ũrĩmi na makahe certificate nĩ gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badilisha ũrĩa ũhinyĩrĩirie arĩmi kwĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa ikundi na thothaitĩ kuona kũu nĩkuo mbeca cia thirikari igeraga. Nĩgetha ũrĩmi ũkũre narua nĩtũramabundithirie kwĩjiunga thĩinĩ wa sacco na sacco iria tũgũkorwo tũkĩhe grant wona macokanĩria milioni 1 kamongerera milioni 1 macokanĩria milioni 2 tukamahe milioni 2 nigetha mahote gukombithia arĩmi ao mahote kwararamia ũrĩmi nigetha kwa mũndũ arĩmaga nuthu ĩka ya mboga kahota kũrĩma ĩka 1 akwa arĩmaga ĩka 2 cia waru kahota kũrĩma ĩka 4. Arĩmi aya mamũkĩrĩte gĩthomo nĩguo gũkorwo magĩteithĩrĩrio harĩ ũrĩmi wa waru, njũgũ, ngũkũ ũndũ ũmwe na ng'ombe cia iria. Nĩtũracokanĩrĩra na tũkona atĩ nĩ kũrĩ na FBOs iria iranjĩrĩrio nigetha mũrĩmi ongorwo nĩ waru ikakorwo ciĩna central market ti ũrĩa broker to broker nĩcio ithĩnĩtie arĩmi mũno iria ũkaga gũkũria gũkwĩra waru tũragũrwo bei na. Arĩa magunĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ maugĩte nĩmekũnyitĩrĩra arĩmi arĩa angĩ matũra-inĩ. Angĩkorwo gĩthomo kĩu tũthomete twagĩtwarĩra arĩmi nĩmegũkĩiyũkia twarĩa tũkĩiyũkĩtie na nĩnguona magĩkĩiyũkia nĩ tondũ thĩinĩ wa thirikari ya Badilisha our governor nĩrandĩka andũ tũreta agripreneurs. Apart from gĩthomo kĩrĩa tũthomete nĩmegũkorwo magĩtũteithĩrĩria thĩinĩ wa kweneza injiri ĩno nigetha ongorwo nĩ mũrĩmi wa ng'ombe nĩandĩkĩirwo veterinary officer ũrĩa ũrĩmuonagia ng'ombe ĩno iria rĩrĩ rĩaku nĩgetha rĩ improve ũkwenda gwĩka ũndũ mũna. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Kũrĩka kwa waki wa barabara ya Mbogo Road mwena wa Nyathũna gĩcigo mbunge gĩa Kabete nĩ ihũmũka inene kũrĩa hũthĩri ya barabara ĩyo matũgĩrĩtie mũmbunge Gĩthua wa Macukuru kumana na gũkinyanĩra kwa waki wa barabara ĩyo ĩrĩa inyitithanĩtie ACK Kĩrangari na Kabocha Road. Ona kũrĩ ũguo hũthĩri ya Mbogo Road marenda mekĩrĩrwo mĩtaro mĩega ya kunithia maĩ kuma barabara-inĩ ĩyo. Bara rĩu nĩ ndĩku ũngĩona nĩũrona ũrĩa gwĩgũthaka nĩ gũthaka biũ gĩtigarĩte nĩ drainage thondekerwo drainage maĩ magoka mahĩtũkĩte tondũ rĩu mangĩaga gwĩka atĩ no rĩu nĩ kwega rĩrĩa kũrauraga nĩ marokaga maingĩrĩte na gũkũ no rĩu nĩ maroka maikũrũkĩte. Nĩ ngatho tũracokia tũkaigania twĩkĩire maũndũ mega rĩu tũtirĩkinyangaga ndoro. No nĩ ngenete mũno tondũ rĩu rami ĩno haha ngari ciothe nginya gũthiaga thoko gũthiaga gũkũ Gĩkũni gũgũka maendeleo maingĩ mũno. Ningĩ ngacokia ngatho rĩ bara ĩno kumia kahinda nginya ka Ngui nginya rĩrĩa yathondekwo andũ aingĩ matũire moragia bara ĩno ĩgathondekwo no nĩ ũndũ waku Gĩthua wa Macukuru twagũcokeria ngatho mũno na nyingĩ tũgũtindania nawe nginya rĩrĩa nginya mũthia wenderee o ũguo. No rĩu ndĩriumaga kambĩ thiĩte wega ngakinyia customer ngamũiga harĩa ekwenda atarĩ na maũndũ maingĩ gũtirĩ mĩtubatubio ta tene atĩ ngũthiĩ ngerete mwena ũmwe. Rĩu thaa ici barabara nĩ njega na nĩ thengio mũno.
Gikundi gitari gya thirikari nĩ kĩhũrĩte njeki mũingĩ matũra ma Gorifa kũhota kwĩyambatĩria ikĩro ta ũrĩa Rose Mwangi aratarĩria. Gikundi kiu kiria gikurikanaga ta watoto wenye nguvu kuma itũra-inĩ rĩa Magogoni wodi-inĩ ya Gorifa Thika gikoretwo gigitema itemi nene harĩ ũkũria wa itũra rĩu makĩria mũno gũthaitĩra ciana iria ciũrũraga mabarabara-inĩ ona kana iria ikoragwo ihatĩrĩrĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ. Kuona makoretwo itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 20 rĩu ũrũgamĩrĩri wa gikundi gĩkĩ ũtongoretio nĩ Mũthoni wa Gĩtaũ nĩ ũtacũkĩtie makinya merũ ma kũnengereria mũingĩ wa matũra macio ma hinya magũkoragwo magĩtua matua matabarĩra iria marabatara gũkorwo igĩtwarithio na mbere. Tũnganĩte haha gũcainanĩra ngirimiti ya urithania wĩra na CBO ya Goliba Ward nĩgetha watoto wenye nguvu ihote kuheana mahinya mayo kwa aikari a Goliba Ward na tuhote kumanyitirira na kumethera mishango mwanya mwanya nigetha maundu maria mothe turekaga guku mathie na mbere na kumeka merugamirire o enyewe. Mayari matacukia mamukiritwo na nduhio ni muingi na atongoria mwena ucio matongoretio ni Joakim Jama MC wa wodi iyo. Twiciritie ta wodi turehe resources citu ciothe hamwe mundu wothe wina resources cia kuruta wira thiini wa wodi na ningi ugakorwo horo tithio atongoria turatongoria horo ugakorwo uratongorio ni community driven ruma hinya mothe twamahe community. Tukerete muno ni watoto wenye nguvu ni undu wa Muthoni wa Gĩtaũ Elizabeth gutwitikiria na kuinclude kana kurehe pamoja aikari othe a Goriba Ward ni undu wa kunyitanira maendeleo. Muikariri giti wa tabarira itiganite wodi-inĩ ya Gorifa Hesbon Mwangi augite riu matura maingi wodi-inĩ no ni makuhinguka kuona wodi ino ya Gorifa ikoragwo itigitwo na thutha na njira nene ari maundu megie uthii wa na mbere. Tureka the community are owning ku ni turauni projects ciothe nigetha ihote gukinyira kuria matura matahota gukinya tutuna matura maingi muno mena kuria thutha na matiki muno na thutha matarathiaga na mbere. Muthoni wa Gĩtaũ aratirihana kuga miaka iyo 20 ni marerahira tabarira kihiri iria makoretwo makinyanirie kuri muingi tondu ta githomo cukuru ino murona ya Magogoni yothe Magogoni Community Secondary School ni ithuĩ twakite tukamenya community ni twakite cukuru wa Matathia Primary School tukamenya community ni tukoragwo na program ya school feeding program turaheaga ciana 6,000 irio o muthenya. Kameme kayuka muingi kuma itũra-inĩ rĩa Magogoni gũkũ nĩ gĩcigo mbunge gĩa Thika. Njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ mũthia mohoro ma thaa thita mangĩ gũkũnengereria ciĩhanda thaa 7 njĩtagwo Njogu wa Cira. Kamembe kayuka muingi. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi no iraririkania ene ng'ũndũ developers aki na akombori marehe marĩhi mao na wĩigĩrĩrĩki kuri ene ng'ũndũ rĩhĩra ng'ũndũ no tigĩrĩre nĩ waheo rent clearance certificate kĩambĩrĩria kĩa mwaka kũgirĩrĩria ndosho kuri aki tigĩrĩra mwako waku nĩ mũhĩtũkie nĩ County Director of Physical Planning ũtanambĩrĩria gwaka kuri akombori marĩhi ma county housing nĩ tarĩki 5 o kĩambĩrĩria kĩa mweri. Share wabici cia sub county yaku uheo bills na invoices marĩhi nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill 4162022 kana cooperative account 01103715435001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ni uretha mbeca cia kwambĩrĩria biacara kana cia gũkwamũra biacara yaku? Tuliza Hustle. Tuliza Hustle irakuhe mweke wa kwihotanĩra kuma ciringi 100,000 o nginya 500,000 o muthenya. Urabatara gũtũma ciringi 99 kuri paybill number 820000 account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. O rĩo ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Tuliza Hustle tũma ciringi 99 kuri paybill 820000 account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Mũndũ takinyĩte mĩaka 18 ndagathake gũthaka na gũtuĩka kamenyeri. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB number 128. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it.
NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Neza thita na ndagika 15 mathaa ukimenyithio thukuru wa uterefa wa Petans Driving School and Computer College tukikurehera linda kesho ya mtoto wako na Petans Mushiali. Eneo ya the combination ya kothi ya driving na computer mwana waku Amerikia kuona wira Kenya na aja wa fururi ni huthu muno. Tusherere Ruiru kungethera stage Makongeni Keno Githurai 45 Limuru Juja Githogori Gatondo Wetairie Eastern Bypass Kamakis na koge kuingi weyandikithie kugerera our digital platform kuthira thimu yaku hihinya *483*4# urumirire makinya tuhurire thimu 0721328383 Kayo Kamboy Gemeka Memefem Nekolaito Neka Memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Kamemefem. Right, tuthiete na mbere mitambo-ini ya Kameme kau ka muingi na ndagika o yothe ntukorwo tukinyitana na ndagitari Chris Wambui agakorwo agitutariria maingi megie ndeto cia nda kana ne gututhomithia maingi megie cia nda. Lakini before daktari akuje no gukuririkania ati guku kwa Puliza Hasu wina mweke wa kwihotana na ginyagia ciringi 100 na kirora bata gwikane kaundu kanini muno urathio haria M-Pesa paybill yako gekira paybill number ni 820000 paybill ni 820000 wona wetio account name ugekira namba yaku ya thimu amount ni ciringi 79 tuko tugiethana nawe tukunegereria ciringi 100 kuma kwa Puliza Haso rikana haturagerio gukwamura biashara yaku kuhangira kindu gia thigu koguo uguo thi haria ha M-Pesa paybill wetio paybill number wekire 820000 wona wetio account name wekira namba yaku ya thimu amount wekira ciringi 99 tukorwo tugiethana nawe tukunegereria besha no ndandikaite haraihu tuko tukinyitana na ndagitari Chris Wambui nigetha tutaririe ndeto makiria ciegie maundu megie gut health. Yes, in the meantime dona mundu to Paul Kihio Mushiri Abi Jackson tunajua Baby Top anakula kama amejificha. Peter Newborn da kuona mudogo wetu Blessed Hunter ni aje tuko fresh kabisa. In the meantime ririkana paybill ni 820000 account name wekire namba yaku ya thimu amount wekire ciringi 99 tuko tugiethana nawe tukunegererie besha fari kuma gwa Puliza Hasu. Jetagwo Susan Wamwangi murugamiriri munene wa githomo ya ndogo ya andu aria megoko impact your life positively na wefundithie kothi igukurugamirira muturire-ini waku. Twina kothi cia moko ta nursing assistant, hair and beauty, hotel and catering, automotive engineering, journalism, plumbing, electrical installation, fashion design na ingĩ nyingĩ. Marihi maitu mavashirire tusherere our campuses Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika, Githurai 45, Ruiru, Kayole, Nakuru Sokoni Plaza. Vibone 0707 490 390. Muikari wa Kirinyaga na matura maria marigiceirie Kameme kayo ka muingi twina sambaza furaha na Safaricom. Friday no tugakorwo tugitwikaniria hakuja tugatwikaniria makutano grufani Mwea tucoke twambehe makagio hara tugacajamukira na muthoni wa Kiruba Baby T na nie Chef Gathemba. Thutha ucio msafara twikanie kutu turekerie Kirogoya ni ukeyumeria ucamanie na sambaza furaha kuma Safaricom na Team Shanjamoka. Sambaza furaha na Safaricom tugitwikaniria gwakuja Kayo Kamoide. Muhuri wa biashara mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku. Bengi ya NCBA meno horo mwega makiria ni mahenaga mithemba mingi ya ngombo ta asset finance, corporate banking o ndumwe na ingĩ nyingĩ gutigirira ati wahingia mabataro maku. Kumenya maingi megie bengi ya NCBA ni oro cini tukerahoka mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi.
Thank you so much. Guku ni gwa kamemeka ukamwingi tuthiete wega tugicanjamuka na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Tea Master. Ndagitari eri haha na no wega tugakwira horo wa Gema Culture Association. Yes, guku no kwiyandikithio yandikithia nigetha ukorwo wi mumemba na kwiyandikithio ra hinya *483*7777# nigetha wakenerera motungata maingi mari andu marakenera wona waingira thiini wa Gema Culture Association. Otuike mumemba wacererwo ku ndagikinya twakiuma break na ndacoka mbere yaku Itha Adrian atworia tere wacererwo ku sisi baba Itha Adrian atacokera ndoria tiriri no bakomera mapulize haso Itha Adrian puliza ndio tauma kuori ni ndamera ku puliza haso ni 820000 account number gekira namba yaku ya thimu amount ni ciringi 99 ndoka ndaikara hande yuria tiriri no nginya ngurie wacererwo ku Itha Adrian twathie burekire ngengere ya ringo ya gucoka ri wacererwo ku Takenyabe tahena pole yo na inya kandu ramenyita ndamenyita Sam Gituko driver wa Karaiko TV ni atigetwo ni papa wa mukuru pole sana Ereije Gituko Gasharago akahuruke muthenya wa Friday kore ya Gikoe village Munyange Othaya Nyeri County. Poleni sana Sam the top pilot. Yes, poleni sana pamoja na familia. Nake my dear friend, guess who is my best friend? Me. No. Guess who is my best friend? Jackie. No. Me. No. Wange. No. Kenyita. No. Mere Mogai. No. Meri Waweru. Guess who is my best friend? Okoje tena you? Me. No. Wakere. Jackie. No. Wange. No. Kenyita. No. Kenyita. No. Morigo. Meri Waweru. No. Mere Mogai, no. And my best friend is called Roger. Then the rest are my very, very good friends. Now we get you. We start good. Good, better, I said best. Bestest. Or Roger. These are those whom you mentioned are my good friends. Yes. Best friends. Yes. Then there's bestie. Bestie. Or bestie. Bestie is Roger. No rujuja mugeshukana nake ri no nginya ri gwaturio nake no ungi onake truthful man ni atigetwo ne cousin yake my good friend Roger. Pole sana. Cousin yake etagwo Daniel Njogu Kavono. Na ni ahurukite ararutagira kuria Bama Market koguo na githu ucio ti my uncle. Yes, that's your uncle. Na ni akuria Kivoi Village Muriranjas location na mwire wiru Muriranja na mathiko ni muthenya wa Friday kuria Kivoi Village nuku tukuo Gladys Muthoni akiumete. Yes. Koguo poleni sana Roger my friend nigutigwo ni your cousin na arakirutagira kuria Bama Market Muriranja ndikite na karamu agacoka kahura mbica gatuma nyuma nguria tiri ari angi ndona magigutumira citaipitwo wega thimu-ini ka message Ijara merire ho me mucamania tahura mbica ningunengera ucio ona ndariga no ningunengera ucio mutangathire ukarigwo no uranengerwo no igwa ni uri ndiramu address wega na keraiga atia ngana tandika tahura mbica ningutumira ucio athome eko sio dadi saga ate Kivoi-ini gwitu kou Roger ni agoka mathiko muthenya wa Friday riu ati ukunjurite ati wacererwo ku ati Itha Adrian ukurite ndoria tiriri Itha Adrian twauma break twathie mundu atang'e haria guteng'eraga Iza no heruga njega etaya gukura I'm not your wife na gikuru mundu ga ari mugaguo no andu amatanyitaga guku na wa maruma hana uguo oyana 1%. Ndari rogu 1% aramenya ti kwega. Andu engira udithega uronio na maundu mothe no ndurona. Coka kanitha eka fasting utafunguka macho. Wone wega. Eka tiri tondu ndagitari ni akinyite had been summoned by the head office here. Why? I don't know. They did not tell you why. They asking me questions like e.g.
became on the door. You refused to open. You behaved in a manner that is not good. Now me, I'm opening. I am on air serving the people who have given me this job. The job, yes. They told me, then you go on air, you start saying where you are. Me, I can't try. I'm born again. Born again. Mona magwitite kirimu reka matereza mugo tha inyanya urikie wikario thi murikite ina murangiri ciakwa ci athikiriria njigua ria murani ndenda kuri horo wa ndatu na ndagitari ndikira message ndirikithio tucoka na gutiro ndurera andu mana niguo ndutite wira maranegera ndu akuhingurwo murango riu kuhingura matiramenya ni muthuku uyu na ni wokuhiriirie ithuo ngiinyire ona kiri muthuku thiku icio takihinyikaga undu uragwetha ma seriously cicikaire hau ona ndaraingura ona ndaramugareko riu nie ndeka atia seriously now they are calling you just because of the door to open. What else? Tareke tu ndagitari. Who was it? I don't remember. You have selective amnesia. I've not been paid this month. nĩ thaa thita na ndagĩka 27 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. NIPS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIPS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Right, tuthiĩte wega. Nindakwaithia muthikiriria wa Kameme Gau ka Muingi, maritwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na Jesu nĩ mwathani na hunjagia kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church Githurai 45. Maandĩko mangĩ matwĩraga atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 2:8 akĩmatũma Bethlehemu akĩmera, thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro ũcio wa gakenge kau na mwakona, cokai mũhe ũhoro nĩgetha naniĩ ngagaturĩrie ndu ndĩkagoce. Mũthikiriria wa Kameme Gau ka Muingi, mũndũ gwĩtwo Herode areta oge ajata akamera atiriri, wona muona gakenge kau haria kari ona nie mungire nigetha athie ndikagoce na ndigaturirie ndu. No mubango wa Herode ni uriku? Nigetha athie anine kana orage gakenge kau, nigetha orage uhoro uria Ngai arenda utwarithio na mbere, nigetha orage kirigiriro gitu. No riri muthikiriria wa Kameme Gau ka Muingi, muthenya uyu wa umuthi gwenda gukwira gitira gakenge gaku kuri utuko na kuri muthenya, tondu hena mundu uragacaria uria witagwo Herode. Na wimenyerere maundu-ini maku maria ugwika, thabari ciaku iria uguthie, menyerera uhonokio waku tondu kau niko gakenge karia ubatie kumenyerera. Ngai akurathime muthikiriria wa Kameme Gau ka Muingi, ugie na Christmas njega na mwaka mweru mwega wina kirathimo. Amen. Right, tuthiĩte wega muno. Yes. Twendete anene itu muno tondu tongoria andu maroka guku rĩera-inĩ na noigua tukinyaga haha mundu akaigua ta kuhuthirite kindu. Tumendete nĩ merutanagĩria mũno. Please understand us. Nĩ kabondiru na mũndũ ta Adrian wa mĩaka 10. Nĩ twareherwo matumbĩ no ihinda nĩ mũcai. Mũcai. Yeah. Mũcai ũrĩa wa 4th floor. Yeah, 4th floor. Thank you. Thank you very much. Nĩ Kameme TV. Nĩ Kameme TV. Thank you for the eggs. Thank you very much. Yes. Na ũkĩrehere gathoni waku ni make. Bure birio tia uyi. Matumbĩ macio magakoya matarone manyamũ maguka gũtangatha Kameme ĩrathikĩrĩria nĩ andũ serious mamirioni. We akĩinũka na ngathĩti tũtimũhoyaga. Na ndekaga coya cai kana ya mohoro aruta akĩhunjia ũũ akorwo aciragĩrio nĩ Pastor Ben, nĩ Bishop Ben oka akamũhunjĩria wega etĩkia ihinda-inĩ rĩrĩa thigũkũ atũhenagia twagĩra brother yake ngathĩti na nĩtũĩ
Cero maratwĩra atĩa ndagĩtarĩ ya Zero maratwĩra hĩndĩ-inĩ rĩrĩ nĩ maratuga loyal customers. We ũtangĩnyua maguta handũ hangĩ tiga maguta ma Cero, maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ, maguta marakũhe extra savings, extra kilometers na magatũma ũkorwo wĩ stress free nĩ maguta ma Shell. Wona waingĩra Shell o yothe kuma ũmũthĩ, these 12 days kuma ũmũthĩ waingĩra Shell ene hakuhĩ nawe wahota gũcamanio nawe nĩ Mystery Santa agũtuge hau aracamani na Mystery Santa. Ndanyita rĩu wahota gũcamania na Mystery Santa tondũ megũkorwo me betũrũ-inĩ ciothe. Waingĩra ũguo wa Shell agacamania nawe agagũtuga ũguo. Wahota kũnyua maguta ingĩra hau thĩinĩ wa Shell ĩyo next we. Right. Ndio wa Mystery Santa. Tumia wa digital finally ni aruta burara. Tikĩgĩirio rugari. Na ciothe nĩ njiru. Kameme kayo kamwe. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town. 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Timiza. Uko ndani. Reke Christmas ĩno ĩtuĩke ya mwanya harĩ we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza. Hihinya star 848# kana download app ya Timiza umuthi. Uko ndani. Mawatho na mekana kuhũthĩka. Absa rungu rwa CBK. Kameme kayo kamoige. Thank you so much. Sifa urwasi thondekete. Very good. Ndagĩtarĩ haha thaa 6:30 na nĩ agũtũtwarithia wega tũkĩaria ũhoro wa gut health digestion system. Na tũrĩ hau ũndirikanie ngũhe kana ngũhe mũtumia ũretwo Sandra Shiko kũrĩa Facebook nĩ aranegena mũno na agekĩra gabica gakwa na gaku. Arenda. Arauga atĩ etagwo Shiko. Sandra Shiko. Akauga atĩ najua Wakikuyu wataanza matusi lakini nitasema initoke honestly. Akataka Kameme FM official is becoming a headache, especially in public transport. You get into a matatu and the presenters are laughing uncontrollably to jokes only Kikuyu can understand. No igwetagwo Shiko muthungu uyu. The jokes and laughter that leave non-Kikuyus clueless. Matatu drivers, please consider it. Because I will consider it. Rudi shule kidogo. Si kila mtu ni Mkikuyu. Najua mtaniambia ninunue gari yangu, hata mimi ningekuambia hivyo. Some of us just want a peaceful ride. A little balance goes a long way. No koro erekero ya Rihanna, Jay-Z, thogo. Dage complain kana mapiano. Public transport should cater to everyone. Sawa, Minister of Transport. Not just a select group. Who else finds this frustrating? Only you. Netweke atĩa ma. Matatu nĩ kwanza ona by the way 95% nĩ cia nyũmba itu akana ndũĩ. Nĩguo. Akĩrĩ Mundu enetegĩrĩre wengi ĩraina gĩthũngũ. Ona angĩ atwĩra atĩrĩrĩ. Agũcoka nje kuga tũrutwo mbica iria twĩkĩrĩtwo matatu. Balance o ĩkĩrwo Rihanna kana Beyonce. Ayo, aretwo Wanjikũ. Is an enemy of progress. Rĩu ona agĩatwĩra atĩrĩrĩ aingagĩra mwena ũrĩkũ. No rĩrĩ nĩkĩo athi itibata bora ufike. Ndũkue headphone. Kana auma mwena ũrĩkũ tu kai karaku. No gacia kia Burundi. No nĩ ciothe. Na ciothe tondũ cia Sugoi akĩroguo ciĩkĩra. Mũndũ keke. Cia Sugoi. No yendere arenda atĩa. Minister wa Transport Murkomen. Oi mama address ũhoro ũyũ. Sandra Shiko Murkomen ũkwendaga atĩa Minister wa Transport? O nĩ ciruciri. Aya mwende. I'm frustrated. Frustrated. Bara utafute pesa wewe unashinda tu ukipiga frustrated. Na fani ni afuri. Ni frustrated no ni atuwe nikio atwikirite ithuĩ ri hau. Karithu twaragia kũu nĩ matharau. Akamenya nĩ Kameme na akamenya nĩa. Agatagi. Tagwo Shiko. Aiga transport balance. Toko aingĩrĩte tarĩ. Ndagĩtarĩ ona wewe mũrwaru no kagũtũhonia gĩtũgeithie Dr. Chris hiyo haina comeback
akiriguo ugo ni gukoragwo stari. Hey, Dr. Chris Wamboi. Yes. Good afternoon. Afternoon too. Karibu sana. Thank you muno. Geithia muthikiriria. Thank you muno muthikiriria Kameme FM. Yes. Na gacokia ngatho. Yes. Kamweke gaka. Muhete niguo tukorwo tugicekera thiguku wega na tugukorwo tukibacirira uhoro ũgima mwega wa mĩĩrĩ na uhoro wa mĩrĩĩre na tukimenye tucamanirie na muini mweru muthi. Ne mwacemania. Ajera na ndagĩtarĩ he ũndũ ũmwe ngũgũkania. Musimu wa thiguku. Uhoro wa gũtua tũtikarĩa nyama wambe ũtige. Aya, raigua mundu ucio na ndare arathi mĩeri ĩrĩ kuma atuĩka muini mweru. Atuĩka famous. So, yes. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩcira ũhoro ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũguo ũngĩkorwo na mũrata kana relative ũkoretwo na thĩna kĩgo ngĩgio nĩ mathĩna manda no mũhe kamweke gaka kana no mũhũrĩre thimũ nĩguo kwagĩtani on Kameme nĩguo kwagĩteithĩka kwa marĩtwa Dr. Chris Wamboi. Yes. Chris Wamboi. Yes. Koguo ni ndagĩtarĩ Chris wa mami wa Wamboi. Yes. Digestion system. Yes. He kĩndũ ndona ũreta dyspepsia. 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 Kwaga gũthĩĩka kwa irio. Kauga we. Ndagĩtarĩ atarĩrie na dyspepsia. Yes. Indigestion. Yes. Kwaga gũthĩĩka kwega kwa irio. Yes. Ũkarĩa irio na itirathĩĩka. Yes. Twambe tumenye causes. Yes. Dariri nĩ irĩkũ. Treatment nĩ irĩkũ. Tucoke rĩu tũthiĩ tũrĩkĩtie ũhoro ũcio. Yes. Very good. Thank you muno. Once again tũgũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ. Kwaga gũthĩĩka kwa irio rĩ nĩ mũrimũ kana nĩ ndariri tondũ most of the times rĩrĩa mũndũ auga nĩ ahũhita irio ciake citirathĩĩka wega no iguagerwo tarĩngĩ ũrarĩire so kũrĩ indigestion ni kwa guthika kwa irio na irio no ciage guthika ni undu wa maundu tofauti. One main ni ungikorwo utai na kindu gitagwo imbalance of the microbiome kana thina twitaga dysbiosis. Imbalance of microbiome kana bacteria yeast cia kustigananĩire na cingĩkorwo citigananĩire ni kuri indo iria twita factor contributing kama maundu maria mangicũngĩrĩria bacteria kana yeast iria cikorwo citigananĩire. One ni uhoro wa treatment kana medication ya H. pylori. Most of the time no gukora 70% or more than 70% ya andũ arĩa marĩ makorwo na thĩna wa H. pylori makidevelop kana makigĩa thĩna wa indigestion. Nĩkĩ tondũ one kĩrĩa treatment ya H. pylori ĩngĩ prolong kana ũngĩkorwo na chronic bacteria H. pylori ũkorwo nĩ wahũthĩra kit more than one or two no ũgĩe thĩna wa imbalance of the microbiome kana thĩna twĩta dysbiosis harĩa ũgakora bacteria ciaku nĩ ciambia kũnyiha. Ũguo ũgakora mũndũ ũrĩa bacteria ciake cingĩnyiha rĩ nĩ agũkorwo na challenge ya gũkorwo akĩhota gũthĩa starch. No kuigwa mundu akwira ni angĩrĩa starch waru mĩcere ni akuigwa akiuga ni ararũngũrĩrwo tondu stina hota guthĩka wega. Another challenges ĩngĩkorwo ĩgĩcontribute kana ĩgĩcũngĩrĩra ni one thĩna wa kwaga gũkorwo kĩrĩa thĩna wa gũkorwo ũkĩhũthĩra painkiller for a long time kana painkiller kwa ihinda iraya. That means kwĩ mũndũ ũngĩkorwo na marĩ thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe gũturwo nĩ marũngo mostly treatment ya gũkorwo relief pain na ndũnakorwo na proper treatment rĩ ũngĩhũthĩra painkiller iria kwa ihinda iraihu rĩ nĩ ci affectaga kĩndũ gĩtagwo chloride acid yaku kana also the mucosal membrane. Mucosal membrane ni kimira kiria giteithagiriria ku prevent chloride acid yaku ku erode na the stomach wall. Oguo kĩngĩkorwo nĩ kĩambia kũnyiha rĩ nda yaku no ikorwo exposure na ũgakora mũndũ nĩ akorwo na erosion of the mucosal membrane na pancreas yake rĩ ĩrĩ thondeka kana ĩrĩa ũrutaga rwariũngũ rĩ no ikoragwo ĩkĩproduce kĩndũ gĩtagwo chloride acid. Chloride acid rĩ ĩteithagia gũsanitize kana kũraga germs na also ni support digestion ya ni support guthia protein. Uguo gakora mundu angikorwo atari na bacteria cia kuigana na still akorwo na chloride acid nini na nikio tugaga ungikora mostly andu arĩa mena history ya H. pylori kana ni mari makwa makirwara murimu wa H. pylori na high chances makome andu a blood group O ni makona challenge muno
nĩ challenge nene thĩinĩ wa kũmanage mathĩna mao tondũ nĩkĩ rĩrĩa makona thĩna ũrĩa rĩ bacteria iria nĩcio korwo cigĩkũra na ihenya tondũ tugire chloride acid rĩ ĩteithagĩrĩria kũraga germs iria ciraingĩra thĩinĩ wa nda itũ na andũ a blood group O nao rĩ makoragwo magĩproduce chloride acid nini gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire ũguo nĩ kuuga atĩ mũndũ angĩkorwo na bacteria nĩ cithrive kana nĩ cikũraga na ihenya mũno gũkĩra any other blood group ũguo nĩ kuuga atĩ andũ arĩa makoragwo na history ya H pylori na ĩgakorwo chronic kana ĩrarega kuma mwĩrĩ-inĩ mostly no makorwo andũ a blood group O ũguo nĩ kuuga andũ a blood group O nĩ makoragwo magĩthĩnio nĩ nda na mostly mangĩkorwo mena hũthĩra ya kũrĩa protein kwa ihinda iraya so that is one of the few causes iria cingĩrehe thĩna wa indigestion kana kwaga gũthĩĩka kwa irio wega yeah. Very good. Dalili ni watwira? Asa dalili tukuma harĩa ũguo. Tuingĩre dalili. Yes. Nĩgetha tuhone. Yeah. Dalili one no nginya tukorwo tukiunderstand indigestion nĩ irehaga thĩna wa bloating kuibada rĩrĩa nda yaku ĩimbĩte rĩ no gĩa kĩndũ gĩtagwo chest congestion kana nda yaku ĩgakorwo ĩimbĩte ĩgatindĩka gĩthũri gĩaku ũguo ũkaigua gĩthũri gĩaku gĩkĩritũ na oho no ũkorwo na challenge ya gũkorwo na back pain kana ũgakoragwo ũgĩturwo nĩ mũgongo na nĩ ũkĩwĩigua atĩrĩ mũndũ akwĩra atĩ niĩ nĩ ndĩ thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo no nduragwo nĩ mũgongo rĩrĩa ndahũhita kana rĩrĩa ndakwa so ũgakora disk ciaku cia mũgongo nĩ ciatindĩkwo ũguo ũkagĩa no gĩthĩna twĩtaga numbness kana kũganda ũkaigua mũndũ akwĩra atĩ ni ndakwĩngĩimba rĩmwe njigua ng'andĩte ciande kana ngaigua ciande ciakwa ci heavy kana ci nditũ na ngacoka ngaigua guoko rĩmwe ũtukũ kana mũthenya rĩrĩa hũhitĩte guoko kũu kana kũgũrũ nĩ kũraganda mostly nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ĩpushaga mũgongo kana disk cia mũgongo nacio disk iria cigakorwo cikĩhinya thĩna wa nerves ũguo no ũkorwo mũndũ nĩ akona complain ya gũtũraga thia therapy agekwo massage no kũganda kũrĩa gũtiĩkaga atĩa gũtithiraga until rĩrĩa kwĩra atĩ rĩrĩa nda yakwa yahũcũka kana rĩrĩa itaimbĩte ndari nĩ njigua relief ya mũgongo yathirathira na ngacoka ngaigua kĩrĩa secondary nda ĩngĩkorwo excess kana ĩngĩkorwo ĩhũhitĩte mũno rĩ nĩ ĩkocaga kĩndũ gĩtagwo neck stiffness kana ngingo kũigua ĩgathĩte so ngingo still ĩgathaga nĩ ũndũ wa pressure ĩyo ya kana gũkorwo saturation ya thakame ndĩracera wega nĩ ũndũ wa nerves iria na tũmĩkiha twa thakame blood capillary tũrĩa tũhihinyĩtwo na kuma hau rĩ no ũgĩe another challenge kana no ũgĩe na thĩna ũngĩ wa gũkorwo na thĩna wa gũkorwo na excess gas ũgakorwo na gas ĩtukanĩte na chloride acid nyingĩ hau ũkadevelop kĩndũ gĩtagwo heartburn kana kũrũngũrĩrwo ũguo kũrũngũrĩrwo is another symptoms na kũrũngũrĩrwo nĩ gũkaga na challenge ingĩ tofauti nĩ gũkaga na kĩndũ gĩtagwo erosion of esophagus mucosal membrane kana ĩgatũma kĩmira gĩaku rĩ kĩrĩa gĩa mũmero rĩ gĩkorwo gĩkorwo eroded ĩngĩkorwo kĩrũngũrĩro kĩrĩa kĩna acid nyingĩ ũguo nĩ ũkũigua mũndũ akĩdevelop kĩndũ gĩtagwo Hill-Stolz balls kana ũkaigua atĩrĩrĩ nĩ akona kahitoris kana nĩ akona kamũhera ũguo ũkaigua atĩrĩ mũndũ akĩkwa niĩ ndagĩtarĩ ndĩthamba brushaga rũcinĩ hwainĩ ona thaa mũgwanja no kanua gakwa gatikoragwo ge fresh na mostly ũtukũ rĩ okĩra rũcinĩ rĩ akaigua kanua gake gekaga gatu nĩ ũndũ wa acid ĩrĩa gũkorwo ĩgĩka atĩa ĩkĩ reflux kana ĩkiuma thĩinĩ wa nda na still on to the same nĩ ĩkoragwo ĩgĩcina the vocal voice kana ĩgĩcina mũmero waku wa irio ũguo rĩrĩa yambia gũcina mũmero waku rĩ ũkaigua mũndũ nĩ ataragĩa kĩhayo kana nĩ ataragĩa na kĩndũ gĩkomete thĩinĩ wa mũmero so those are some of the challenges iria cikoragwo na kĩrĩa thĩinĩ wa indigestion system na still no ĩtũmaga mũndũ agagĩkorwo na kũruruma nda ndika nĩ rwego mũndũ agakwĩra ni ingĩgeria ndĩcungwo kana ngerie ndĩ kĩndũ fulani still ona itakũrarakwo nĩ nda tondũ that's a different issue nĩ ngũkorwo ngĩruruma nda mũno ngorwo nyimbĩte nda ndekangatha na still nĩ irehaga kĩndũ gĩtagwo alternating stool rĩrĩa digestion system yaku ĩtarĩ njega rĩ nĩ irehaga kĩndũ gĩtagwo alternating stool no ũthiĩ na kĩoro kĩũmũ kũringana nĩ kĩ warĩa mũthenya ũcio ũngĩ ũgakora kĩoro gĩaku nĩ kĩhũthire na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgakora kĩoro gĩaku nĩ kĩgetire back to normal kana ũgakorwo na kĩndũ gĩrakorwo unformed stool kana kĩoro gĩaku digestion yaku ĩngĩkorwo poorly much poorly rĩ kana ĩngĩkorwo ndĩrahota gũthĩa irio wega rĩ ũgakorwo na kĩoro gĩaku nĩ kĩrarera ũguo nĩ ũrakora particles cia irio citathĩkĩte thĩinĩ wa kĩoro gĩaku those are some of the symptoms cia digestion system. Very good. Tũracokereria na
treatment na tukihone nigetha tuthie hania na turekererie na gastritis. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi no ikuririkania onjoria ati ihinda ria kugata single business permit cia 2025 nĩ rĩrĩ. Cera ofici ya sub county yaku na permit iguru ya 2024 waheo permit njeru umuthi. Waheo bill kana invoice marĩhi nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill 4162022 kana cooperative bank account 011037154350001. Marĩhi megie parking ithĩnjĩro na cess nĩ kũhĩtũkĩra USSD code *476#. Nĩ tũnyitane tũkũrie Kiambu hamwe. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Deakin College. College hoketo mono kothi-inĩ cia hospitality na beauty. Arĩa marakũngũĩra mĩaka 10 ya ũhotani harĩ kothi cia mĩkawa na ũthaka. Gatano gaka ka mweri 20 nĩ maragwĩtĩra graduation nene kũrĩa Dubai Stadium. Arutwo makĩria ma 1,000 nĩ makaigĩrĩrwo thũmbĩ thutha wa wĩra mũritũ na ũhotani. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ Dr. Kimani Maina kuma Jomo Kenyatta University. Nĩ gatano gaka ka mweri 20 Dubai Stadium. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Urumwe wetu nĩo vinya yetu. Twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetu na gũtuĩka ndongoria biashara rĩ kithomo, urimi, ugima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ. Twĩ Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria. Akorwo umĩte Gema nĩ ũraurua wĩyandĩkithie wĩ mũmemba wa Gema Cultural Association. Ĩyandĩkithie ũmũthĩ na ũgwatanĩre na memba engĩ a Gema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwambũrĩ ũyũ. Wĩyandĩkithia vivinya thimũ yaku *483*777# kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100. Right, ciringi 100 na tukaingĩra mwena wa Sensei Institute. Yes, Sensei College. One thukuru kana college ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩrĩa ĩraheana gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra mũrutwo nĩ agĩa na practical skills. Kũingĩra gũkũ ũrabatara ID yaku na certificate yaku ya KCSE. Gũkũ no ũthome sound and media, no ũthome building, no ũthome electrical department, fashion design, hairdressing and beauty, hospitality na ingĩ nyingĩ. Igeranio cio nĩ hĩtũkĩtio nĩ NTSA, NITA na TVET. Sensei College ĩna environment njega mũno ya mwana waku gũthomera akauma ena ũmenyo wa kũhũrana na thoko ya mawĩra. Nĩ makoragwo na boarding facilities, ũguo mũrutani no akome kũu. Nĩ ũndũ wa co-curriculum activities mena football, volleyball, fashion show na ingĩ nyingĩ. Campus mena cio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩa Naikuru. Intake nĩ o mweri. Nĩ ũndũ wa intake hũra namba ĩno 0707 964 600 0707 kana ũcere rũrenda-inĩ www.senseitechnology.co.ke. Peter Newborn, that one. Hey Peter New Boy. Yeah, what's up? Hey, tumekusalimia, usitume message ingine online please babe. No mesalimia mama yako anaitwa Mama Paul ama Mama Peter New Boy Pixel. Akiwa where? Atumite message 157.2.62. We appreciate you Peter. Thank you. Absa maratu mahinda maya mathi gũkũ mambura ma mathi gũkũ rĩ. Right. Rĩu yetekera kũhara. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no download app ya Timiza kuma Play Store kana Google Play Store ya thimũ yaku kana ũhihinye *848# ũrũmĩrĩre makinya wĩtie ngombo ya nginyagia 150,000 no yo kahinda kega ga kũrĩho kahora ũgĩkenagĩra thigũkũ ĩno. Please hustle nayo please hustle ndio kũnengera mbeca rĩu hacia na ihenya kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa ha paybill number wĩkĩre paybill number nĩ 820000 820000 wona wetio account nĩ mwĩkĩra namba yaku ya thimũ amount wĩkĩre ciringi 99 in a few will be looking for you tũkũnengereria mbeca baribari nginyagia ciringi 500,000. Tũcokererie na ndagĩtarĩ Dr.
Chris Wamboi tukiarĩrĩria ũhoro wa irio kwaga gũthĩka na no biru ĩmwe ngũrĩha. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. At Lizzy Wanyoike Preparatory School, we plant the seeds of curiosity to our learners that grows into trees of knowledge. Tũrĩ na arutani marĩ na ũtaũku mũnene wa curriculum ya CBC na nĩ mahotete gũteithĩrĩria arutwo develop competencies iria ikomateithĩrĩria thrive in a rapidly changing world. Gũkũ Lizzy Preparatory tũtigagĩrĩra atĩ ciana they are curious to seek to learn every day na marĩ na confidence to do difficult things. Admissions for January nĩ irathiĩ na mbere kumagia playgroup nginyagia PP2 na kuma grade 1 o nginyagia grade 9. Tũrĩ na day and boarding facilities. Tũcerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College na no tũhũrĩre thimũ 0113 228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Itheria wabanga thabarĩ mambura maya ma thigũkũ ũririkana atĩ maguta ma Exilium kuma Total Energies nĩmo maheaga injini yaku hinya na makamĩgitĩra gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ yaku nĩ njega na nĩ ũrathiĩ kilomita nyingĩ makĩria. Kũmenya maingĩ megiĩ Exilium kuma Total Energies ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Moige. Right, 10 years anniversary Deakin College. Na magakwĩra atĩ ũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa January intake kũrĩa ũraheo 50% discount magĩthomithia computer hatarĩ na marĩhi na ũgakorwo ũkĩgwatĩra nginya certificate. Macerere campuses ciao Kiambu, Juja, Githurai, Kawangware, Nyeri, Ruiru na Nakuru na kũngĩ kũingĩ kana ũhũre 0720 160 640 0720 160 640 na mũthenya wa Friday gatano gaka on the 20th Deakin College nĩ magakorwo na graduation kũrĩa Ndumberi Stadium kuma themo cia rũcinĩ na kũrĩa Agatonyo Mbugua men Muthekengei magakorwo makĩarahũkĩra thutha ũcio na ithuĩ matũnengererie mwaro twĩ mwena wa Kagio Kirinyaga County tusambaze furaha na Safaricom. Nĩ ũkeyumĩria Ndumberi, nĩ ũkeyumĩria Kirinyaga tondũ wewe ni wetu. Njĩtagwo Baby T na nĩngetwo T Master Chef Gathemba. Ndagĩtarĩ tũrigite. Yes. Thank you muno. So tuma ũhoro wa indigestion. Twakinya treatment ya indigestion. One, treatment ya indigestion o tũrĩa tugire no thĩna wa indigestion tugire nĩ kwaga kũigananĩra gwa flora kana the flora ĩrĩa ĩteithagia ũhoro wa digestion. Ũguo nĩ kuga mostly kĩrĩa andũ aingĩ makorwo magĩka nĩ first aid rĩrĩa wakorwo ũkĩhũthĩra antacid gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhona tondũ ũrakorwo ũgĩka first aid tondũ nĩ kuga acid ĩyo ĩrakorwo ĩgĩproduce nyingĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũthĩka kwa irio gwaku kwa irio nĩ ũrageria kũruta. Ũguo ndũnakorwo ũgĩreconsider ũhoro wa digestion. Secondly ũgakora nowadays andũ nĩ marakorwo makĩhũthĩra mostly assumption ya kuga atĩrĩrĩ most all the time ũngĩkorwo na thĩna wa indigestion kana kwaga gũthĩka kwa irio it's almost about bacteria ciaku nĩ nyinyi. Ũguo ũgakora andũ aingĩ makĩhũthĩra probiotic which is fairly nĩ improve digestion but it's not all bacteria icio nocio cingĩkorwo ci nini. Achloride acid yaku no ĩkorwo ĩ nyingĩ kana ĩkorwo ĩ nyinyi. Mostly o ũrĩa tauga andũ blood group O nĩ makonaga challenge kau na ti kuga atĩ nĩ thĩna atĩ matangĩhota kũmanage. One nĩ gũgũkora nĩ ũndũ matarĩ na chloride acid ũmũguo mũndũ wa blood group O hana wega ũnyite despite tukiuga atĩ wĩna thĩna wa nda ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩa biribiri wĩ mũndũ wa blood group O nĩwagĩrĩirwo kũrĩa biribiri kwa umbali nĩguo ũhote gũsupport digestion yaku wega. Ũguo nĩ ũgũkora mũndũ agĩkwa ni ndagĩtarĩ nĩguo na thĩna wa nda no ingĩrĩa biribiri rĩ nĩrĩo njiguaga nda yakwa yakatia yahorahorera na niĩ nĩ ndigagwo tondũ ngĩigua biribiri nĩ ĩkoragwo ĩ ndũrũ mũno na nĩ ĩcinaga nda ngarigwo niĩ yagaga kũnjina nĩkĩ. Mostly no yage gũkorwo ĩgĩgũcina tondũ mwĩrĩ waku ndũrathondeka chloride kana ndũrathondeka acid ya gũsanitize kana kũranja meciria ciĩ thĩinĩ mwĩrĩ waku. Na ho no gũkora challenges andũ acio magĩkome no ndwa gũkorwo mena ũhoti wa kũrĩa biribiri mũno mangĩrĩa biribiri makĩria hau nao magakorwo na thĩna wa kũgĩa thĩna wa gastritis kana kũrũaru nda kana thĩna wa ulcers. Ũguo no nginya magakorwo magĩka moderation. Ĩndĩ wengĩ tũgĩthiĩ ũhoro wa treatment no nginya magakorwo na kĩndũ gĩtagwo regulating the spice. Tiga kũrĩaga irio ciothe bitharĩ hingo ciothe no nginya wĩkĩre spice. It will also brings erosion of the mucosal membrane. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo
riria wakorwo na thina wa H pylori kwa ihinda iraya sometimes seek alternative medication ugatigaga kuhuthira antibiotic kwa ihinda iraya na ni ugukora thina wa indigestion still ungikora mundu akikorwa akihuthira agikona chronic infection ta cia UTI kana STDs sexually transmitted diseases ri no akorwo akigia thina wa indigestion tondu still no ikorwo affect the bacteria iria ciagirwo gukorwo ciki digest irio ciake uguo ndo mbere treatment yake no gukorwo ni tura work out on the H pylori secondary no gukorwo ni tura regulate uhoro wa mirire na hindu ucio ngi ni ku balance the flora tumite hau ni tugukorwo tukirora riri maundu maria mundu uri wina gut indigestion kana dyspepsia kwa guthika kwa irio ri ni mogwati mariku agikorwo akigia ni undu wa gukorwo na murimu ucio atagukorwo athondeketwo kwa hinda iraihu kana gwa chronic wikarite mwiri-ini kwa hinda iraihu undu wa mbere no agie kana no develop thina twitaga hiatus hernia hiatus hernia ri tugaga ni bulge kwa sphincter muscles ri iko gatagati-ini ga nda yaku na esophagus ka mumero waku wa irio haria cinyitanire hau ni hakorwo na gate iria itikagiria o irio gukorwo cigikate cigeikuruka guthie thiini wa nda ungikorwo ni uri na huthira ya ku bulge kana kweruruka muno kuigua gutahika nausea kana gutahika kana gukorwo ukirungurirwo muno muscles icio ni cituikaga loose na riria ciatuika loose ri ukagia na thina witagwo GERD kana reflux uguo kaigwa mundu utuku ni araigwa taraitwo kana akagia kiuhae uguo akaigwa throat yake ni irarehe thina na ni tugaga thina wa hernia utangithondekwo thina wa indigestion ona ungithie ko operation still no gucoka tondu pressure ya nda no irituma bulge back ucio ni challenge imwe ya andu mathina maria mokanagia na gukorwo na thina wa indigestion secondary thina ucio ngi ni thina twitaga IBS irritating bowel syndrome guikaraga hingo ciothe wina thina wa constipation kumirwo ni kioro gukorwo na diarrhea na still gukorwo na kioro kirauma na mucus membrane ka kirauma na mamira uguo ni wega ungikorwo wina challenges iyo despite gukorwo kiregulate kana kuhuthira ndawa cia gutigithia kumwa ni kioro kana kuhuthira ndawa cia kuhuthia kioro it's better understand no nginya solve thina wa indigestion niguo thina ucio koge kweherera na pressure ya pressure ya constipation kana gukorwo ki diarrhea ri still no ikurehere thina wa hemorrhoid kana growth thutha waku wa kioro uguo ni wega andu magakorwo makiregulate na makakirwa maundu macio niguo maundu macio magakorwo magioka wega na hemorrhoids ici ni iria ithiaga gathinjwo yes na still the same hemorrhoids tondu yuka ni undu wa pressure na pressure no yuke ni undu wa andu aria mariftaga taru he mundu kuga ndari thina wa nda na ni ari hemorrhoids uguo no ngikorwo na ni kuaga indo nditu pressure iria no irithi on the anal opening na still rupture kana mikiheo na yatuke uguo no go cause hemorrhoids kana ungikorwo ni ukorwo na diarrhea mundu no akiuga atiriri ni ndigikorwo na kioro kiumui no ni ngoragwo na kioro kihuthu pressure iria yukaga haria ri no ikosi ugakorwo na thina wa hemorrhoids. Very good, thank you. Tukurora horo wa hernia nigetha tuhinge na gastritis ulcers na thikiriria kwa ni athikiririega muno ni andu ega no hari muiritu retu an murithi muriu aiga ati kana no utuike mutungatiri ati ni undu wa your dress code andu mathikiririe maundu maria serious ndirakwira mandu aya ona tondu maturagia nani nomo kwa kameme mimi nataka kupatiwa nani nomo msikilizaji niletewe mimi nitampatia zawadi ya mbuzi ajitokeze kama unajua ni msikilizaji nomo washajamuka kwanza jirete nitakupatia buzi mbili ujirete tu tuambie uko nomo jitokeze na niguo ni thikiriirie arandika an murithi muriu ati uyu haha wacha tudungwe dawa ni andika riu andikite inya akwandikite ha rugongo atiriri mana niguo maundu me serious dakitari anapaswa kuwa pastor his dressing kuna gatheka tari kiundu kiega muno haya ndacoka ndauga mutumia ucio roigo horo wa matatu maharurukania nake ramwe atiri mutikembe mugithikiririe ndagitari mau ati tutarudi kwa YouTube
Itari andu aya tondu no wega ri ta mahecia hania nigetha turugie itha uhinge na gastritis ulcers umuthi turenda kuheo kiugo ya kuhinga mwaka ni Pastor Bethe atari na ihenya koguo tunengere cia hania. Yes, hania ni utwako twaria ni utwamita hiatus hania. Hiatus hania, yeah, sorry. Tuigire gastritis and ulcers. Gastritis na ulcers ri actually yo ni andu ingi matinda makiuga ni arwaru no ngirora ndariri nyingi iria twaria andu ni manyitaga tofauti mundu othe igande na ulcers wega na kio twasikira siesta na ulcers de ironda cia nda. Yes. Actually study na research ile tukoto tugika gwitu ri 70% andu aria mauga mena ulcers matikorago ni gastritis. Gastritis tuga ni kuroruha kwanda. Ulcers tuga ni turonda twanda. Oguo ri mostly mundu angigwo ni akunywo ni ndari high chances ya kugena ki ulcers na ni gastritis. Yes. So one mundu ni siko sikuhaniriiri tondu riria mundu akona thina wa ulcers kana gastritis ri ni akona limitation ya irio. How riria wali spice food ri spice ile sigiko na filifili nyingi kana sigiko na acid nyingi ri ni sirarakanaga nda yaku for the both ulcers na gastritis. Turonda twanda na kuroruha kwanda. Secondary ungenywa painkiller kwa ihinda iraihu no i contribute kana no itume ugie gastritis kuroruha kwanda, no ngigie stress no i contribute ugie kuroruha kwanda. Oguo ri before ugite ulcers no nginya kono warwarite turonda no nginya kono waroruhite nda na before kono waroruhite nda ri no nginya kono wagite kindu gitagwo mucosal membrane erosion. Oguo no wambiti gukoraga kioro giaku riri urathie ri hindi waigua nda ni rahiuha ri ina rugari ri no wakoraga kioro giaku takina kimira ugakota ringi na assumption kono ugakiassume. Secondary ugakora atiriri riria wina thina ucio ri ni ugukora thina ucio no ndwa gukorwo na kindu gitagwo excess bleeding kana kura thakame ri ukambi kuigwa mundu ni aragia thiurura na ni araigwa kurio ni mutwe na ni araigwa maitho make magitura. Uguo kaigwa ati ni ndagitari ri ndagirwo ngona thina wa nda no ni njigua mutwe wakwa na maitho makwa matai na hinya na mwiri generally utai na hinya na kuma hau ri ni ndwa toxin iria kana dead tissue cells cia mwiri wake ni ndwa tissue ciake cia ndari ni agia kindu gitagwo a toxin kana giko thini wa mwiri giko nyitira hau turugie itha tucokerere na haha wage giko njogua cira tuthomere mohoro tucokererie. Steffi Mamake Sam Team Master tukerie horo wa giko giki uraigwa kia ulcers ironda cia nda na kuroruha ri we arandika ati akona tumacho tupoa thank ti ndagitari urigo mundu ucio akahona ri kana agithia thondekagirwo kwa ndagitari. Ndira kuria unjire maturaia nani no mokameme mimi nataka kusikia nani no mwanasikiza seriously na ukuje na evidence macho toxins na ulcers hemorrhoids ulcers inakujia wapi? Nĩ thaa na ndagĩka igĩrĩ Madha ukimenyithio ni Safaricom. Mabura maya ma Christmas sambaza furaha kuri family na arata aku na njira yako ma surprise na thimu njeru ya Neon Smarta kuma duka o yothe ya Safaricom. Na riu wina kuma ciringi 20 riu no ukenere bundles na ndagika cia kwaranĩria na family yaku. Hura star 544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. Wishing everyone a happy holiday. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. No nyende kwira o mundu wothe ugukorwa agitwarithia ngari hindi no ya mambura ma thiguku ni wega ugitire muoyo waku no ugitire muoyo wa andu aria angi marahuthira barabara. Magire guthikiriria ndumiriri ya president ndu manogetio ni maheni na hatiri mundu wa mobilizate na hatiri mundu wa merite ati ukai mugathikiriria kana ukai mugeke atia. Hatutaki kusikiza tena, tunataka ifugiwe na mundu muthuri aheanaga gitio na njira ya kuhingia ciraniro iria eranĩire. Tukingihanda waru ni kurirwo ni njogu, tukingihanda mbembe ni kurirwo ni njogu na ni turi na andu aitu mangihota gututeithia. Uma wigiririku no shaba nĩ hĩndĩ igoti rĩrarekereria itua rĩarĩo rĩgiĩ kana gavana Kawĩra Mwangaza nĩ egũthiĩ na mbere gũtungata na mũndũrũme kũhonoka ciara rakĩrumio nĩ mũingĩ thutha wa igeria rĩa ũnyitani kĩa hinya Nyĩrĩ. Kuma Mũrera nginya Wĩteithie nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM
Ni mohoro ma thaa mũgwanja kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Cira. Igoti nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere kũrekereria itua rĩa kana gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza nĩ egũthiĩ na mbere gũtungata ta gavana kana nĩ ekwehera gĩturwa-inĩ kĩu. Ũũ nĩ cira-inĩ ũrĩa Kawĩra andĩkithĩtie igoti-inĩ akĩregana na ikinya rĩa mbunge ya Senate rĩa gũkindĩra kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya kaunti ya Meru. Kawĩra athitangĩte speaker wa Senate Amason Jeffa Kingi akiuga mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũmũhagũra thĩinĩ wa mbunge ya Senate warĩ mũgarũ na watho. Mũcirithania Andrew Bahati Mwamuye nĩ ũrathiĩ na mbere kũrekereria itua rĩu. It is clear to my mind that the respondent and also the Senate have no real or significant prejudice that they would suffer if the interim orders were confirmed and extended pending the hearing and determination of the petition. The petitioner, on the other hand, would stand to suffer potentially irreversible and irreparable harm and prejudice if the orders sought were not granted, confirmed and extended. During the highlighting of written submissions in this matter, counsel for the respondent and counsel for the third interested party both submitted at length that any prejudice that would potentially be suffered by the petitioner could be adequately compensated by way of money damages. However, while that would apply to lost remuneration, money damages cannot compensate for other harm and prejudice that would potentially arise from being removed from office and thereafter being reinstated if the petition were to succeed. Na itua rĩu kana mũcirithania Andrew Bahati Mwamuye no ũrathiĩ na mbere kũrekereria itua rĩake na itua rĩa mũthia tũgũkũnengereria mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Mathaa manini thutha ceceni ĩno gũkũrehera ciĩgiĩ kũhahamwo kĩmwĩrĩ gwa ciana 2 cia mĩaka 6 mwena wa mũkũrũ-inĩ. Rĩu nake mũndũrũme ũmwe honokete gĩkuũ ciarera kũragwo nĩ mũingĩ thutha kũgeria kũnyita kairĩtu kĩa hinya itũũra-inĩ rĩa Kamune mwena wa Kieni o kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ. Taure Gicuke wa Ng'ang'ara atarĩria. Mũirũ nĩ akũmũitĩte ona nĩ agũitaga thakame na magego agĩkĩka atĩ niĩ ngĩmuona. Ũreci ahũrĩtwo ta andũ. Ahũrĩtwo akamaga akendia iria thaa 11:30 akamari na akendia iria rĩ ũcio athiĩ gũthiũrũrũka kuohia atimia gĩthemba kĩenyi ũrĩa gũcemania nake akamũnyita kĩa hinya rĩu githĩ mũthenya ndogĩkĩ ũmũthĩ ũreci ahũrĩtwo ta andũ kũrumio ona nĩ civagiria ndakoragwo. Kũringana na mũingĩ wa itũra rĩrĩ kairĩtu kau gakorokete gũtũmwo nduka-inĩ na gagĩcoka gatũngana na mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũgateng'eririe akanyita nako kambĩrĩria gũkahĩrĩria na nĩrĩo onire nĩ akũiguĩka agaita naguo mũingĩ wakorwo wakinya na wa mũikia ngono na mamuhura bara kiudutho. Mũtũmaga ndĩria kagĩre iria oimĩra rĩ niĩ ndaigua mbu ta maita merĩ ndoimĩra ndokĩra ũgũgĩkinya kĩhingo-inĩ rĩ niĩ ndoiga mbu yambĩrwo nĩtaramenya nũ ndĩroigĩra ĩtondũ nĩ ndaigua mbu na bara na ndaigua ĩrĩ hakuhĩ na kũrĩa njikaraga rĩu niĩ ndoima bara rĩ ndona nĩ mwana wakwa ũroka ainamĩrĩire oigĩte mbu ndamũria nĩ kĩĩ gatĩni anjĩra nĩ gũitwo ngũitagwo rĩu aikarĩte ũguo nĩ gũitwo ngũitagwo no nĩ mũndũ rĩu niĩ ndateng'era athiĩ nakũ rĩu haha cukuru-inĩ wa Undrinje he mũndũ gũkĩte ũguo rĩu gũteng'eraga nyonete tarĩ nakuo tarĩ mũndũ ũcio anjĩra atĩ nakũu mamu nĩ nagũkũ nyeki-inĩ ndambata nyeki na nyeki nene ndĩramĩtigĩra onani ndakinya gatarĩ ramba ndarũgama ndikona kĩgo kĩroimĩra ndigakora nĩ ngũhobanĩrio rĩu nĩro ndeng'erire nyambatĩte njĩtĩte nyina wa njohi nao makorwo nĩ maigua mena mwanake wake agĩteng'eria na mũndũ ũyũ rĩu twĩrwo nĩ anyitirwo na gũkũ rĩu twakorwo twagĩkinya. Kũringana na mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ makoretwo makĩhũra roboti kũrĩ honge cia ũgitĩri igũrũ rĩkoniĩ mũndũrũme ũyũ kuona nĩ akoretwo akĩagagia atumia na ciana cia tũirĩtu ĩndĩ gũtirĩ makinya ma kĩwatho makoretwo magĩkinyũkĩrio mwĩkũĩrwo ũyũ. Mũirĩtu wakwa nyina wa rũĩ mũthenya wa iyo nĩ anjĩrĩte atĩ nĩ macemania na mũndũ wĩkĩrĩte nguo njirũ na mũndũ ũcio amwĩra ũka tũthiĩ na gũkũ mũirĩtu akĩmũria tũrathiĩ nakũ ũka tũthiĩ na gũkũ mũirĩtu mahĩtũka na akĩmwĩra one akĩruta nguo ciothe mũirĩtu no kũrorire agĩteng'era. Rĩu ithuĩ tũrĩ ataikaria itũra rĩ gĩko gĩkĩ tũtingĩenda gĩcokere rĩngĩ nĩ tondũ maya nĩ mahinda ma ciana nginya ma gũcoka cukuru na mũndũ ũyũ no twende oerwo ikinya rĩrĩ kielelezo kĩngĩ ũngĩciria gwĩka maũndũ ta maya. Mĩhang'o ya kwaranĩria na mũnini wa cibu wa itũra ũrĩa uma gĩcanjama-inĩ kĩu ndũnakinyanĩra thutha wa kuga ndarĩ na rũtha rwa kwaranĩria na nyũmba cia mohoro. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ na ngĩkwendithĩria thigũkũ njega ya kirithimathi kuma itũra rĩa Kamune gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Gicuke wa Ng'ang'ara.
Makiria matumia kurumagana merima 50 dini ya Kithimu kaunti-ini ya Embu mena ndohio thutha kuririkanwo na gutugwo riri turaingira mambura-ini ma thigũkũ ta ũrĩa Macharia Mohamed aratarĩria. Acio ni atumia akũrũ 250 kuma wodi-ini ya Kithimu kaunti-ini ya Embu magĩkũngũĩra na ndohio thutha wa gũtanahĩrwo na irio nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ kuma wodi ĩyo ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Robert Njeru. Rĩu twerekeire mambura ma Kirithimathi. Twarugira kindu andu 240 koguo aria mai kurasa nituririkane ya baba asusu na aciari yetu aria mai mucie na aria wamezeka kidogo. Rĩrĩa ningira andu agũkũ ni makipis na matige kuyananga muno ta riu mbeu njiri wanakorwo kwina mathina maririkane ati muthenya umwe wanao ni magatuika aciari wanakorwo kwina mathina mundu ni arute kawira karia ngivata kuruta kanini. Njeru agitara mbeu njithi metikire kuririkanaga aciari ao aria akũrũ na matikamarekererie ng'aragu na metheme na ũnyui wa njohi cia iba. Wanakorwo maundu riu ni mavugire ni kwagira na kindu gitagwa M-Pesa wanao ni maremagwa ni gwitia kindu tondu matiana menyera na tutigane na maundu ma madawa sana na tutigane na maundu ma njovi atumenya ati magikũngũĩra na gucokia ngatho ni undu wa kuririkanwo. Ni twakena nuguo kwathie no ni twegua twina mwana watukenia muno na atwira maundu make ni mega ikira atuma tucokeria Ngai ngatho ndu uguo twerwa ni tukuthie kumweterera na mucie agauka tuvuo voro wa ngamenda kwira andu arengi maino voti ta safarini mundu kanyamu karia inako mutumia ucio mukuru kana muthuri ucio mukuru bakuvi nawe keria umutethererie na kanyamu karia uraria kanyamu kanini we nako ni tondu mundu ndavesanaga ni kugia mundu uria wina ngoro ya kuvesana avesanagwa na kiwa na kio kinini tondu ucio tavesanaga riria acari wanaga ndavesanaga. Ngiribotera kameme kayu ka muingi kuma wodi-ini ya Kithimu kaunti-ini ya Embu ni njitagwo Macharia Mohamed. Na kurika kwa barabara ya Bogo Road mwena wa Nyathũna gĩcigo mbunge gĩa Kabete na ihũmũka inene kũrĩa ahũthĩri a barabara ĩyo maratũgĩria mũmbunge Gĩthua wa Macukuru kumana na gũkinyanĩra kwa waki wa barabara ĩrĩa inyitithanĩtie ACK Kĩrangarĩ na Kabocha Road. Ona kũrĩ ũguo ahũthĩri aya a Bogo Road marenda mekĩrĩrwo mĩtaro mĩega ya kunithia maĩ kuma barabara-inĩ ĩyo. Bara riu ni ndiku ungiona no uria gwi guthaka ni guthaka bio gitigarite ni drainage thondekerwo drainage mai magoka mahitukite tondu ru mangia gwika ati no ru ni kwega ria kurauraga ni maroka maingirite na guku no ru ni maroka maikurukite ni ngatho turacokia tukaigania twikire maundu mega ru tutirikinyangaga ndoro no ni ngenete muno to riu rami ino aha ngari ciothe nginya guthia thoko guthia guku Gikuni guguka maendeleo maingi muno ninge ngacokia ngatho ri bara ino kumia kahinda nginya ka ngui nginya ri riria atho andu ingi matũire moragia bara ĩno ĩgathondekwo no nĩ ũndũ waku Gĩthua wa Macukuru twagucokeria ngatho muno na nyingĩ tũgũtindania nawe nginya rĩrĩa nginya mũthia wenderee o ũguo no rĩu ndĩriumaga kambĩ thiĩte wega gakinyia customer ngamũiga harĩa ekwenda atarĩ na maũndũ maingĩ gũtirĩ mĩtuba biũ ta tene atĩ ngũthiĩ ngerete mwena ũmwe rĩu thaa ici barabara nĩ njega na nĩ thengio muno. Riboti yo kuma Nyathũna yatutirihira mohoro maitu ma thaa 7 mangĩũkũmamũkĩra ciehanda thaa 8 gena mĩaraho mĩega njĩtagwo Njogu wa Cira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kamembe kayo ka mũingĩ. Tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega. Ngũkũ, ng'ombe, mbata, ngamĩra. Atĩ ũgeka atĩa? Tiga mũcene, nĩ irio ndĩragweta nyama. Ndũnakĩgweta gĩtheri. Gĩakĩ thigũkũ? Niĩ njĩtagwo Gatonye wa Bogwomen. Na niĩ ngĩetwo guka wanyu wa gũkũ Nairobi. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka. Mwaka mũgima o rũcinĩ ũgatũthikĩrĩria ũtekũnoga. Na rĩu tũgakĩoya mweke ũyũ nĩgetha tũkwendithĩrie thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wĩiyũirwo nĩ irathimo cia Jehova. Asanta. Asundu. Goja, nĩngũriganĩirwo nĩ Ngai. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Happy holidays. Hata sisi tutasema happy holidays. Yeah, in a few minutes. Tutigoja ni kuigua wega ni happy holidays.
ndagĩtarĩ nĩtũcokereria. Thank you so much. Ken DC. Ken DC mareire rĩu me comments-inĩ cia kĩrĩa cia mohoro. Haya, sawa, twagicokereria ni ngatho. Police hustle chap chap tukipatua treatment. Yes, police hustle kirora fatara wikana getha tukorwo tugwikirira mbeca na to mbeca ni kuma ciringi 100 urafatara guthii hare ha M-Pesa paybill number wikire 820000. Wona wetu account ni mwikire namba yaku ya thimu, amount ikira ciringi 99 ucoke urie muri ndagika yothe no wamukire thimu kuma gwa Kameme tukunengererie ginya ciringi 100 nginyagia 500,000 Kenya shillings in a few. 820000 account wikire namba yaku ya thimu, amount ni 99 shillings only. Right. Augo tu okorwo na ne tukuhena namba ya ndagĩtarĩ ndukamake. Ndagĩtarĩ tuhinge na uhoro uyu wa ulcers gastritis. Very good. Thenge muno tugukinyite haria gutariria uria cikoragwo cigiuka mostly tuga pain killer, ukona stress na andu aria makoo magichiu either mira kana big G no nginya kana all that chewing riria urameria matari chloride acid kalwari ugorwa kuniro no nginya ro produce chloride acid nigegeria go sanitize kirio kugeragia kumeria kana kuraga germs ya kirio kugeragia kumeria ugo akora matamaku makome more saturated na chloride acid ugo magakorwo makiambia kurehe kana makiambia go cause kindu gitagwo mucosal membrane erosion na riria mucosal membrane erosion ya umari chloride acid ya kuri ndaku igakorwo ruthingo rwaku rwa nda rugakorwo exposed ugo hau niho kuigwa mundu akwira ati ni ndagitari ngicerwo ni araji ni njugua nda yakwa yahiuha kana yambia kuraraka kana gutura. Secondary igakora na thina wa gukorwo na toxin haria tugire atiriri riria tissue cells ciaku ciakua ri no nginya gukorwo na nourishment kana no nginya mwiri waku ugakorwo ukigeria gu create new cells na tissue cells iria ciakua ri cikuagwo ni mwiri-ini waku ni kindu gitagwo flavonoids cigatwarwo excretions organ-ini icio ni ngothi higo na ini uguo riria ciakuo ri riria cingikosi na overload ni kuga ni nyingi muno na hau niho mundu uigwa kwira ati ni ndigwa nogereire njigua mwiri wakwa utai hinya jiguaga ndi muthayu rucini ngaigua rimwe na mostly ici ni cause na difference taru ungikora mundu ina ulcers na mundu ina thina wa gastritis blood group AB ni agiaga thina wa kwaga toro thina wa kuriganirwo insomnia kiriganiro na gukona anxiety na marakara maingi so uguo gakora atiriri toxins iri ni cause prone kwe blood group AB thini wa mental health nayo blood group A not A sorry blood group B igakona ni magukoma makidevelop muno thina wa uric acid ukaigwa ati mundu ageire thina wa nda no ni akona thina wa guturwo ni joint kurio ni mutwe kuigwa maguru make na guku makinya makiyuha na gukorwo na complication taicio uguo cigakwa ati ni undu wa mwiri wa blood group B gukorwo magiproduce kindu gitagwo excess white blood cells nyingiri ni geragia kuhurana uguo excess blood cells icio nyingiri purine nyingi ni convertagwo to uric acid uguo mwiri wao ugakorwo na uric acid nyingi muno na andu a blood group O magakorwo na challenges nyingi cia kubroach na constipation uguo ni wega mundu agagikorwo agitaukwo nikio ndiguire mathina manda no mukomwe na murimu umwe no mugakorwo na difference illness kama mugakorwo muraigwa symptoms igakorwo ci tofauti. Secondary mundu no akona riria na thina wa gastritis kana thina wa ulcers ri no agie thina wa kioro gukorwo gikinunga uru kioro kiiro kioro gukorwo na thakame na kuigua nginya mwiri wake wina thiurura no ho gukorwo giturwo ni nda that pain kora guturwo ni nda kurarakwo ni nda no korwo either wina gastritis kana wina ulcers na hatuga is better you visit your health an expert niguo korwo giteithika na over counter sometimes niko challenges ugikwo niwe wetuma tondu tugaga ati most of the time he mundu wina noti no dara ya noti
athiĩ thibitarĩ aroya athiĩ counter ya chemist ebange augire ici ndagĩtarĩ ndariri iria augire rĩ nĩ cia mũrimũ specific ũguo tũkauga atĩ mĩrimũ ĩno rĩ no ũkorwo na more than one ũguo to nginya ũkorwo atĩ na mũrimũ ũmwe na ũka thibitarĩ nĩguo ũteithĩke na on to the same rĩ nĩ tũkoretwo twĩna outlining ya website itũ nĩguo tũgakorwo tũgĩteithia gũtaũkĩra andũ ũrĩa magũkorwo magĩthoma na kwandũka ũguo no mathiĩ harĩa website-inĩ itũ www.drchris.co.ke yes kana thimũ no matũhũrĩre thimũ citũ 0721 500 900 kana makĩrehe yes branch citũ cikoragwo Nairobi, Naikuru, Naivasha, Gĩtengera na Keno na Nyahururu ũguo no mahũre thimũ thibitarĩ ciĩtagwo atĩa HealthLink mahũre namba ya HealthLink ni 0721 500 900 kana agĩthiĩ HealthLink Keno Nakuru Nyahururu Naivasha Nairobi Gĩtengera wow HealthLink 0729 500 900 kana visit www.drchris.co.ke yes Merry Christmas Happy New Year na tumere atiriri gwĩrĩtwo nĩ mũini mwerũ nona rĩu ndahota gũkĩhũrwo preparation ya nyama rĩ no ĩkĩrehe complication gũkĩra nyama yo yenyewe tugaga atiriri ũngĩkorwo rĩa red meat na tiwe wĩrĩithĩirie nĩ wega ũtherũkie thubu wa mbere wĩite hau nĩho marakaragĩra kiu ũigua kĩna samarĩ kiu nĩkĩo uric acid na nĩkĩo gĩkũkũrehera toxin thĩinĩ wa mwĩrĩ na nokĩo gĩkũrehe complications ũcoke rĩu ũruge wega ũkarange secondary kĩndũ ngũmũkania mũndũ wothe mũrwaru ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ ndakaheo ini no nĩ ciro tũteng'agĩra okorwo mũmwe cũcũ wanyu nĩ mũkũrũ ndakaheo kani nĩkĩ kani kau nĩko gakoragwo gakuĩte toxin iria nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ya mũbugo ũcio tũrarĩithia ũguo rĩrĩa wamũhe wa overload mwĩrĩ wake kũruta gĩko ũguo tũgakorwo tũkĩana assumption atĩrĩrĩ ndũkahe mũndũ kani wĩna thĩna wa mwĩrĩ kana mĩaka ĩgĩthiangĩte na mĩbugo ĩno angĩkorwo tiwe wĩrĩithĩirie wambe ũtherũkie thubu wa mbere wĩite coke rĩu ũkarange ona ũngĩigua nĩ ũgatherũkia ũcio ũngĩ na ũnyue rĩ you are more safer ũguo nĩ ũigua niĩ ndinakĩmwe mũtikarĩa thigũkũ I love that kĩrĩa makũnyihia still nĩ ngano yes ũngĩkorwo mostly nĩ ũkorwo na thĩna wa constipation ageria kũnyihia cabaci mũcimu wa thigũkũ na andũ arĩa magĩ thĩna wa gũthebea tugaga tirio citũmaga mũndũ athebee nĩ mix up na irio nĩ cirĩ kĩndũ gĩtagwo sugar level tiga kũrĩa mĩirio ũtukanie rĩa tũirio portion tũnini irio tofauti in a different time na ndũkũgĩa thĩna wa thigũkũ ũguo ndũgĩkorwo ũgĩbatara ndagĩtarĩ January I love that yes very good 0721 500 900 tuishire Merry Christmas na Happy New Year arĩria andũ acio na wish all of you athikĩrĩria akameme FM Merry Christmas na muhakikisha atĩ rĩrĩa tũrathiĩ thigũkũ kũrĩa andũ marakombora ngari ciao mũthenya wa mbere ũguo tiga kuga we experts rora hingo ciothe ũkorwo ũgĩgabara tiga overtake recklessly nĩguo ũkorwo gĩ-save ũcio ũngĩ onawe na family yaku no ĩragũbatara January tondũ wakĩhurũka bill ĩyo tũtingĩgũta gũteithia no gũkwa tũgũkwĩra harĩa mathiko-inĩ tũkũrũgama na family yaku tũcoke tũgũtiganĩrie ũguo no nginya na tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ aceragĩrwo rĩ we no gũkorwo setete time difference no ũrĩkinya ũguo ndũgakorwo na rush ũguo ngacoka ngakwĩra drinking is responsible no nginya nawe ũmenye don't drink and drive I love that yes thank you ndagĩtarĩ ona tondũ ũratũrigita ona tondũ kwĩrĩtwo tuĩke mũtungatĩri ũrĩa mũndũ wa mbara atĩ tũmani tũrakombora ngari rita rĩa mbere na tũrenda gũthiĩ na 150 but it's true you see mũndũ ũtarĩ wandwarithi ngari rĩ onage wengete ta mĩihenya-inĩ maika magĩcindanaga ona kwanza nake maugaga ũrahetũkwo nĩ kũnyiha hinyĩrĩria maguta nama na ndũĩ reke ngwĩre anyway let's be responsible God bless you Dr. See you next year
appreciate. Asante. Deacan College. College hoketo mono kothi-inĩ cia hospitality